Ready wa Kikuyu Online Media muno Kikuyu Star TV FM show Mombis TV o hamwe na Ngatho TV ni nani kagitwo DPP kuma kure kwa Kikuyu Star TV o hore dikire de ikade na muruna wakwa ha na nigwenda agikoro akimugeithia karibu sana na Thank you muno na tugakugeithia muno mwiroreri witu na tugakunyita ugeni interview ya umuthi tondu ni ya bata muno na ni ya mwanake wikorirwo agithie kuria page ni citu tondu ni rire eyumiririe ni gikorirwo agiposto ni andu aingi muno matiganite na kiria gitumite akorwo agitrend Facebook ni tondu ni arakorwo agietha uteithio kuri Waithaka wa Jane na mundu uikaine ta wa Kirumba na eno murakiona haha mwiroreri witu ni ndumiriri ire aragitumira Waithaka na reke negere DPP tukorwo tukikigira interview ya umuthi. Okay, mwiroreri tugukianjia na gugikorwo tukirora ndumiriri ino ire aragikoretwo agikiandikite akimirongoreirie Waithaka wa Jane o hamwe na muthoni wa Kirumba ni ndumiriri iriku akiri na kindu gigwitwo ndike ka ni bana ka ni ndu na agagikorwo agikiandika ni guthoma arabu ngorwo ngimutaurira request to Waithaka wa Jane and wa Kirumba. I am Shadi Githinji from Ruiru and I am a great fan of your music and shows akakiandika shows. I'm a songwriter and a singer. I have written several tracks but I have not been able to record them yet. Please assist me record a track and together we shall do a great work. Please help me bro stroke sis na agaikorwo agikiandika ritwa riake hau Shadi Githinji na agaikorwo akiheana namba yake. Nyamu ino niyo igitumite tugikorwo tukimwetha niguo agikorwo agitutariria atiriri arakenda agikorwo agiteithio atia na agitwire niki no wa Kirumba na Waithaka wa Jane eni koguo ri mwirorerire reka tugikorwo tukiaririania na mwanake uyu agikorwo agitutariria maya mothe. Shadi Githinji karibu sana thini wa mitambo itu na ndigukwiriria haha uguo aboro ugeithie mwiroreri wa Kikuyu Star TV njitagwo Shadi Githinji na nigore ngiandika ndarumiririe yo to ndenda guteithiririo ni rekodi nyimbo iria ciakwa nyandikite mundu uri hauri agikorwo kiuria atiriri niki ni wandikite nyimbo niki gitumire uthure Waithaka wa Jane o hamwe na muthoni wa Kirumba tondu turi na ini aingi na turi na atangathi aingi muno kira gitumire nyandike Waithaka wa Jane utuika ni gukorwo ndi fan yake munene nyendete nyimbo ciake muno na arata akwa ni maikara makanjia ndi maine nyimbo icio cia Waithaka o maigua ndi cinaga wega muno makanjia ndaracina uraga Waithaka inaga na riu tukianjia ri hihi umite gicigo kiriko kana mwena uriku umite Juja guku Ruiru gwa Kairu na nyimbo ici ciaku ri na nyimbo cigana nginagia thaa ici ici ni nyimbo iria nyandikite ni nyimbo ta Gibau ntukane ndukanu cia Gikuyu na cia Githweri na no Gikuyu nikio muno ni mugithi na tokorwo mwiroreri hau no yuria atiriri jina ya itako genre ni ndo wa Githungu ni iriku haswa ubithite na mwena uriku mugithi muno winite mugithi na nigwenda kaira tuthie na mbere ri no mya kwira kuigua na kuona ni kuo gwitikia tamba utuhuterie rwimbo rwa kurumwe niko tugithie na mbere na DPP akorwo tukiona akirona mafuku na no wega akorwo akione airoreri aitu no kaira tuigirite kwa mafuku ri nikiambia tuhuterie gibungo kimwe ati murata uite utigura wona mbia no ciaku wewe ndago hakwo cionanie twacemania wituago ri ithuĩ twĩ hamwe twatigana ubangagira uria ningehuka tiga mucene twakuonire mbere tutanakinya kiria kanua riu wethe ukambio enagie good, that's a good one. Koguo ni wagikorwo ugikigwa riu ni rumwe rwa nyimbo iria agikoretwo akiinite na riu ri tugithie na mbere ri ni wagikorwo ugikiuga ati we ni ugikorwo ugithikiriria muno nyimbo cia Waithaka wa Jane o hamwe na ni ukiendete gugikorwo ugithikiriria wa Kirumba nguria atiriri idea no ya gutuika ati we ni wandika nyamu ino ri irakumire ku ndi guthoka mbere hanini niguo nyandike post eno ndarigwo ni ate ingihota gukinyira muini ta Waithaka wa Jane ya ndona ni hinya muno kumukinyira tau macoini wake rwimbo-ini ngota kumukinyira hari omwire ndona ingiandika ndethaga andu ingithi rwimbo rwake thina post eno aya umikuwe no mundu aja no ndeme post Facebook murata akwa aja no ndeme post ku no amione ku Facebook koguo we uhurirwe mbica na wekira page ni yako ya Facebook kana account no okay ni wekire kana ni gwikirwo wikirwo ni marata we niki utanimikira
Ndi gathimo karia ndirahuthira thaa ici gatingĩingĩrire Aya gaka niko gathimo karia ũrahũthĩra. ndirahuthira gatururu Koguo we ona thimũ ndũrĩ. ndirĩ gathimo kahoreri Na rĩu rĩ Mumbi kuma hau Shadi-rĩ rĩrĩa ũgĩkorirwo mbica yaku nĩ ya postwo Yeah. hihi harĩ nĩ wonete progress tiga ithuĩ rĩu tũkũhũrĩire rĩ harĩ andũ angĩ makĩhũrĩire nĩonete progress tondũ nĩ wa Kĩrumba nĩ ekũhũrĩire thimũ na njĩra ngorwo ngĩetha studio ona studio ndĩmũhũrĩre nĩ gũbanga ũrĩa gũteithĩka. Wow. na rĩu rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ we ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ ndĩ bundi wa rangi haka rangi site-inĩ kũrĩa wĩra wa rangi umĩra gũthiaga gwetha wĩra wa rangi. na oho rĩ ngũrie nĩ ũrĩ wageria nyĩmbo ici ciaku gũkorwo ũgĩcitwara studio? Aca ndirĩ ndageria no Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? mbeca mũno mũno nĩcio cikoragwo ciĩ thĩna. Tũbere tũrĩa ndona tũkoragwo twa kũrĩha nyũmba Kĩruma gakora ndirĩ na mbeca ingĩtwara nacio studio nĩ rekondi. na wa Kĩrumba kũhũrĩra rĩ ndika tũgũbũrũna hau ha wa Kĩrumba nĩ ũkinyĩte ikinya rĩu rĩa gwetha studio? ndirĩ ndetha studio tũkĩandĩtie ũmũthĩ no ngwetha studio nĩ ngwetha. Okay, na harĩ mũndũ ũngĩkũigua Shadi hau akiuga nĩ wendete Waithaka wa Jane arigwo age gwĩtĩkia no ũtũhutĩrie rĩngĩ rwĩmbo rũrĩa wakorirwo ũkĩmenya kana rũrĩa wendete gũthikĩrĩria rwa Waithaka? ngahũrĩrwo thimũ nĩ yaya mwana nĩ mũrwaru ngarigũka ũrĩkũ na wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ũkũhũragĩrwo thimũ ciaku ithatũ ciĩ mũtenja kaĩ waremirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo ramati mwendo na nĩguo warĩ ngatha Wangeci mwana nĩ kũmoza Wangeci mwana nĩ kũmoza oye Wangeci Nĩ mwana rĩu atiga kwana ta nĩndigua thauti ĩyo rĩ nĩ tere tũigua ya karaikũ ha karaikũ nĩ ũgĩkaga atĩ kana karaikũ ndĩhutagia nĩ kwaga kana nĩ okay sawa tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩ ngwenda we wĩta gĩthĩnji ũrore kamera ĩno kamera ĩno rĩ ũkwaria na wa Kĩrumba mũthoni wa Kĩrumba Baby Tops kamera ĩno rĩ ũkwaria na Waithaka wa Jane direct tondũ nĩ meroragĩra channel ici ndenda ũkorwo ũkĩmahoya ũteithio ona gũtuĩka nĩ ũkĩarĩtie na mũthoni ndenda rĩu wĩyerethere tondũ rĩu we ũkĩeretheire through nyamũ ĩno rĩu ndenda maigue kuma kanua-inĩ gaku wĩhoya ũteithio. Nĩ ingĩhoya kwĩ Waithaka wa Jane na mũthoni wa Kĩrumba harĩa marĩ angĩkorwo nĩ maranjigua nĩ maranyona mandeithie tu nyingĩre studio nĩ ngũrutagĩra Mũthaka ona nĩ megũkena mangĩndeithia ni rekondi onakorwo nyĩmbo kadhaa ni rekondi tu hau hangĩ tũkũmenya nĩ atĩa icio ciaumĩra. na Shadi rĩ nĩ ũgũthiĩ studio nĩ ũkũrekonderwo nyĩmbo na gathimũ gaku nĩ twakona ndika nĩ ũkwĩra mũthoni rĩngĩ angĩkorwo na gathimũ atarahũthĩra nyĩmbo cigatũmwo kũ? Angĩkorwo na gathimũ kega gũkĩra gaka no akĩndeithia nako hũthagĩre kamũira ngĩgũre gakwa. Ĩni atũrera kenjarĩrie mũthoni wa Kĩrumba tondũ gaka nginya DK kana gagĩtwarwo kũrĩa kwa Ford Place kana kũrĩa kwa Ndamachi gĩtwaragwo karagia redio wega nĩko thikagĩrĩria nako kameme nĩko thikagĩrĩria nako koguo mũthoni wa Kĩrumba gĩthĩnji auga angĩkorwo wĩna gathimũ ũhũthagĩra angĩkorwo wĩna gathimũ ũtahũthagĩra no ũmũteithie ka smartphone nĩguo nake ahote gũbuatĩrĩra karaikũ kũrĩa kĩrĩa nĩ ũndũ wa gabagara. Koguo na karaikũ mũbuatagwo na gathimũ gaka me mũgĩthi mecũ maigua ndĩ wĩra kwĩrĩria ndĩ wĩra ndĩ site no wakanja kai redio maigua kũrĩa makĩheana mũtu wa gabagara. Haya, wow. Na ndũmone nĩ ndĩmona sawa. Baby Tops nĩ mũndũ wa hinya mũno gaka rĩ ndũkagĩe na wasiwasi. Koguo rĩ niĩ ndirona ta ndĩ na kĩũria kĩngĩ no gũgĩkorirwo rĩrĩa tũkĩrĩ nao haha mũndũ ũgũtwo Felix no ũkorwo na kĩũria kĩmwe. Kĩũria gĩkũria rĩ umeandika nyimbo for sale. Wewe mũndũ akiuga ũguo rĩ ushaienda hata kwa studio ukajaribu kuingia kwa hiyo kwa mic kwa booth kurekodi anything? Sijawahi. Mbona?
Sijawahi hata siwezi kuambia mahali kuna studio fulani ya naonaga tu ma studio zina advertise lakini sijaienda. Mtu ndo wake todo rere tia guria rere na afia tunakusema kwa muda ukikorona wewe deke dore wewe unajaribu you always find a means ya kuweza kufika pale ya kuweza kujaribu at least kurekodi ama hata kama si kurekodi unajua studio iko mahali fulani wewe nyore ya gona biashara leo ginya desk manager besa ni sori usiriko sikigirireria to riu nigo wathi gwika atia kuu tai kindu. Okay sawa twiragwo DPP ntungiakorwo tukionia mwirereri witu niguo kuria reka tumunye tondu niye uwi niki na kiki au ri reke akorwo agiturutira ni turimbo twakwo turandikite ai kai wina nyingi atia ntuingi ona he kama ndandikite ira koguo ici ciothe ni nyimbo andikite mabuku-ini maya mothe murori ngwihoka ni uragikorwo ukiona ru ni rwimbo twandika turatathi-ini na riu citukanite cia mugithi cia ki kana nginya riri rinene koguo murori ni urakiona mwanake uyu ni akiri na nyimbo nyingi na ici riu ona ngwici no kurungwo cikurungwo hanini tukimenya ni atia koguo mwiroreri nitwekira uhoro ucio mukonde ati mabuku maya mothe ni nyimbo ciekuo ciandikitwo ni nyimbo ciekuo haya basi nitwakiona nima niĩ ndikuona ta twĩno ndũngĩ mũmbi na nĩ tũgagĩkorwo tukorwo tugikiuga ati tugakihoka ati githĩnji nĩ agũgĩkorwo agĩteithĩka na desire yake ya gũgĩkorwo agĩkĩingĩra studio na kwĩrekondera nyĩmbo ciake tugakihoka tondu nĩ twakiona Muthoni wa Kĩrumba nĩ agĩkorwo akĩrespond nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka na nĩ tũĩ Muthoni wa Kĩrumba ndarĩ itherũ nĩ agũgĩkorwo akĩmũteithĩrĩria na ithuĩ tũgũkwĩra atĩ ino ni chance wagĩkorwo ũkĩona nĩ ũmĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire tondu he andũ chance ĩmokagira magaikorwo makĩmĩ waste koguo ri we wona chance ũguo kũheo ni awaitha kana na acio angĩ na andũ aingĩ arĩa makĩrĩ haha ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra wega niĩ ndĩrona tarĩ no ndũngĩ mũmbi na tugakira mwiroreri witu ni tugubuata tondu nona Baby Top ni akora kihura thimu na ni tugakorwo hihi tugithie kuria gaikorwo akirekondera na tuonie mwiroreri witu studio iria mundu gwitwo Shadi agikorwo akiona na hihi ona mangikitha ni gugicemania na Baby Top twagikorwo tukikionia mwiroreri witu niguo na mundu gwitwo Waithaka wa Jane Okay, thank you very much. Niĩ ngagĩtwo DPP kuma kuria kwa Kikuyu Star TV. Oho ngũririkanĩtwo kiuma na FM show, Mumbis TV, Gatho TV na Kikuyu Star TV. Make sure no subscribe na turn on the notification bell. Nigetha hindi ciothe channel ici twekira video ugakoragwo wa mbere kuona. Ni thank you. Thank you.